athiĩ thĩinĩ wa CBD cia mĩciĩ twĩnayo mĩnene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũrĩa nduthi ningĩ cikĩingĩhire gũkariga nĩo megwĩkua kana megũkua arĩa angĩ mwana wa kairĩtu akanengerwo bucket igekĩrwo matunda akanengerwo kahiũ akerwo wethi ũkarĩmie nĩ gũkoretwo kwĩna ũkunderu mũnene wa mĩeke ya mawĩra o atĩ mbeũ njĩthĩ ĩyo nĩ ĩrakoretwo ina matuko ya manene mũno na nĩkĩo wonire yeyumĩria hĩndĩ ĩyo yeyumĩririe nĩ June 25 last year magĩkĩyumĩria na hĩndĩ ĩyo maũndũ maya makorirwo magĩtengerania namo rĩ nĩ finance bill ĩrĩa monaga ningĩ nĩ yoka nĩgetha mahinyĩrĩrie makĩria na ona ti o mũno ta aciari ao ndikana mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arainũka hwaĩ-inĩ akainũka na kanyama gũgathiĩ ũguo akagarũrĩra agakoraga ĩhĩ rĩu no gũcamũkirio mboco gwakinya handũ nginya rĩu na mboco ici rĩ gasi ya gũcamũkia kana makara gũtirĩ ciana ici nĩ ciĩroragĩra na igakua ruo rũu rwa mũciari na nĩkĩo wonire maumĩra na mũtuko ya manene mũno ũguo no ũguo waigua atĩ nĩ macenjirie democracy nĩguo ndorore democracy tugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũingĩ andũ arĩa aingĩ magĩe na wĩ yao na arĩa nini magĩe na say yao rĩu ũkona aya nĩo moneka ta matarĩ aingĩ hĩndĩ ĩyo no mũthenya ũcio nĩ makuire mũthenya no tuge they carried the day tondũ maũndũ marĩa matetagĩra meke kana matigekwo mũrũgamo wao nĩguo warũgamire no ũcoke ũririkane no hĩndĩ ĩyo president nĩ aingatire baratha yoke ya mawaziri mũciĩ tũngĩkiuga matiagĩcenjirie tũtigĩkorwo tũkĩhenania ona gũtuĩka marĩkia kũingatwo no matuĩkire aingĩ ao gũthũrimwo na magĩcoka thĩinĩ wa cabinet no ũngĩrora mũkinyũkĩria wa maũndũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Gen Z nĩ matũmire bũrũri wĩcirie na ũgĩe na njĩra tofauti no tũgũbatara twĩcirie makĩria kana andũ nĩ tũramahe mato ma kũigana nĩ tũramahe mĩeke ya kũigana ya kũmathikĩrĩria na kana ũrĩa marenda rĩ na especially ũraringana na katiba itũ rĩ nĩ tũrahota kũhingia rĩu ũguo auga kiumia gĩkĩ rĩu tũrĩ nĩ tũramathikĩrĩria mũno na nĩ tũraigua ũrĩa mareyumĩria ririkana mekire mobilization yao mehithĩte mĩtandao-inĩ ithuĩ tuonire mĩrũrũngano ya ihũra thĩinĩ wa streets na rĩu rita rĩu nĩ ndĩraigua ona ndĩgũkorwo ya Gen Z actually andũ marauga nĩ kumĩra tũrĩrĩre Ngai witũ tondũ maũndũ nĩ maritũritũhĩire mũno na arĩa twĩhokete rĩ na ndiwe nĩkĩ bũrũri ũyũ wakinyire handũ wĩhokage ateti hau kabere nĩ tuonaga gĩkũyũ gitũ gĩakoraga thĩnjĩri Ngai gĩakoraga andũ arĩa matũrathagĩra gĩakoraga andũ ago rĩu twatuĩkire maũndũ mothe ma ũtongoria twatigĩire ateti ngona hihi mĩrũrũngano ĩno niĩ ngahoya ĩkorwo ĩna thayũ ĩrĩa kumĩra na andũ matikaumire gũikia mahiga matikaumire kũiya andũ indo nĩ maumire rĩu gũkaĩra Ngai muona Isaiah 19:20 aratwĩra atĩrĩrĩ arĩa hĩndĩ mũkaumĩra na mũkaire Ngai wanyu nĩ ũndũ wa gũkorwo mũhinyĩrĩirio Ngai no akeyonania na no akeyumĩria niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna thayũ mũingĩ ngoro ona twetereire maũndũ maya ma Gen Z tondũ ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma andũ na nĩ ekũgarũra bũrũri ũyũ na njĩra ciake na arĩa maratwĩra atĩ nĩ gũgaitangwo thakame tondũ ndona mũndũ ta Robert arauga atĩ thakame nĩ gaitwo nyingĩ mũno ndĩmũkanie ũyũ bũrũri ti wake ũyũ bũrũri ti wa wanangi bũrũri ũyũ no wahoi Ngai na nĩ mahoete Ngai na gũtirĩ thakame ĩgatuĩka ya gũitĩkanga na gũtirĩ ikuũ cikoneka ona mũndũ ũgwĩtwo Kamket no aratwĩra atĩ maũndũ matagĩrĩire atĩ ũrĩa gwathũkana atĩ ũrĩa guns iria ciratuĩkĩte haya ndine Sakaja atĩ kaũndũ karĩa irekire nĩ kanini mũno kũringithania na karĩa keyumĩria mweri 25 tũmwĩre acindwo na tũmwĩre bũrũri ũyũ nĩ ũrĩene andũ mendete bũrũri wao andũ mendete andũ arĩa angĩ na maũndũ matamacio marauga atĩ nĩ megũtũbangĩra ngũĩ njũrie nginya rũhonge rwa NCIC tondũ rũkiumagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa gwitũ atuĩka nĩ egũikia mũhũa mĩhũa ĩyo ĩikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamket mũhũa ũcio ũikĩtio nĩ Robert Alai nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyũkĩthio makinya mawatho na magetwo mandĩkithie ndũmĩrĩri kũringana na mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria. Alright, na rũgano rũu nĩ rũgĩtambũrũkĩtio ũguo thĩinĩ wa karatathi kau gakana na ũmwe wa kaũndũ karĩa ningĩ kahutĩtio ka maũndũ marĩa macenjirie hihi na njĩra nguhĩ tũgĩthiĩ rũgano-inĩ rũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya mĩtambo ũhũthĩrĩra wa mĩtambo ũkonekana ta ũcenjetie na ũkanjĩria kũgĩa na umithio ũgekĩrĩrwo mũno rĩu ngĩrora mĩtandao ĩno nenda ici citũ cia platform kana nicio nenda cia mohoro wakora kwĩna WhatsApp kwĩna TikTok kwĩna X platform nĩyo yetagwo Twitter hau kabere Gen Z nĩ matuonirie bata wacio na bata wa teknolojĩ ĩyo gũkorwo ĩkĩhũthĩka gũkinyanĩria ndũmĩrĩri tũgakĩhoya atĩrĩrĩ ĩgĩkorwo nĩ ndũmĩrĩri njega citigakorwo nĩ irĩkinya handũ
ati ta maundu macio mekirwo iko ni itoi cia gibangite citekumenywo ni atia cibangite ici ni ciana citu na ni ciendete bururi na gutire maundu moru ciabangite tigo haria ciakorirwo hihi cihinyirirekeire no ni turahoya atiriri no irehete mogaruku maria mangi ningi monekete ri ti migucanio ino riu turona muno yukite tondu ni kuri aria maratetera Gen Z ni kuri aria marauga Gen Z ni ciekire uru na ibatie gukorwo ikihinyiririo makiria riu gakora hena miaho iri pro Gen Z na aria matari mwena wa Gen Z no ni ndirahoya na gitio muno mundu wothe uyu ni mutongoria wa kanitha mwarimu prophet evangelist andu aya ni mathikiririo uyu bururi ni nawe Kimani kuma turauma ciana iria tustigite thutha nicio iroka kuoya twagituika akwanangaga ciana atia twagituika kumaitaga thakame atia na bururi uyu Ngai atuheire bururi mwega bururi atuheire ati no tuiganire ithuothe bururi atwirire atiriri ati ana njiarwa citu ni ari cirathimaga hingo ciothe twamukaira kirathimo ni thakame kirathimo ni kumahura na ndotono kirathimo riu ni tocio wi thibitari uratwika vegetative state kirathimo ni mwanake uria ureraga kuragirwo station-ini ya borithi ni tutigai maundu macio atongoria itu na twende bururi na twende andu aria angi na makiria twende ciana citu. Alright, thank you muno ati wauga bururi ni kuma turauma ni kumeherera ciganagira macako ni kweherera ni kwehanirira ndirauga ati ndauga tagitike ni ukehera wone mbeũ njithi oka ikuma turauma thi ithuĩ tũgũikara nginya mũmaki nĩ tũgũikaranga twe around thank you muno thĩinĩ wa karatathi ga gatano rĩ hari ona rugano rungi ruhutanitie na ru tondu kiumia giki gwiciria maundu maingi ni macio guo na muthenya wa ira ni kurari na mahoya maratabanirio kuria kanitha-ini wa St All Saints Cathedral guku Nairobi mahoya maria marari ma kuririkana andu aria makuire hindi ya mirurungano kuringana na ruhonge rwa KNCHR andu 60 nio makuire hindi ya mirurungano iyo na koguo ni kurakire na igongona riu ria kuririkana andu acio na gugiikia ndumiriri mbere ya muthenya uyu wa kuririkana mirurungano ino ya Gen Z rugano ruru rwagithie na mbere na gutamburukia amwe ya atongoria aria maragikinyitie thiini wa igongona riu ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka mutongoria kana uria wakire mucirithania munene David Maraga oro hamwe na uria wari minister wa hau gabere mundu gwitwo Eugene Wamalwa nio maragikinyitie kuria thiini wa kiririkano kiu kiria kiratabanairio guku na mahoya macio marathagathagitwo ni ngwataniro ya mapastors guku bururi-ini na ni kurakire na ndumiriri cia mithemba itiganite iria ciraikirio uhoro wigie kihoto kia aria makuire family cia aria makuire gutiganirio ni kurari na maithori maingi muno amwe ao magitariria uria matigirwo ni endwa ao mahoya ta maya uguo ungitua kumamurika mundu gwitwo Kimani wa Kimani ungiuga ndumiriri iria mararekeirie ihana atia muno mahoya maya ndamarora marari ni ta kuririkana na gucakaya na gucaya kwe Ngai nigetha gutikanagie na maumirira ta maria twacokire kuona hari ciana ici amu ciakuite ofendera thimu na fendera ya bururi witu wa Kenya ni undu wa wendi wao hari bururi riu na ngakena hindi ndona ngwataniro ya atongoria ta aria marekinyitie kuu na makiria muno aria akurakuru bururi-ini witu hindi kuona former Chief Justice Hado ukona mundu ta Kalonzo Musyoka ukoretwo MP akwe Foreign Affairs Minister akorwe Vice President thiini wa bururi witu wa Kenya acio ni andu manona bururi uyu hindi ria wari mwega Kimani hindi ria twathia ukorwo ni uhoro wa irio twathia KGGCU na KFA iria ria tuika kitandufo ni KCC kahua kari na Kenya Coffee Board twari na Kikomi twari na iganda cia tuberagia kana ikanoria bururi uyu witu riu ni ciagitwikire cia gutharara andu aya akurakuru mari na bururi hindi yo ri hindi ria megukorwo makinyitanira na ciana ici mahoya-ini ta maya ni kumahe hope ni kumainstillera hope na makamonia no tumuonie njira na tukenerere Ngai witu na tuhoe Ngai witu amu maya mothe no meguthira ni kuri Ngai na ni arona maundu maya mothe uria marathi na mbere na no hoe Chief Justice Maraga ndakaumagire uria ario wiki hena ma Chief Justice mana korwo thiini wa bururi uyu na mana wona na mana uramata ni magaikaraga thi tukona
nike maciririra kigie future ya bururi uyu mundu ta Kalonzo Musyoka twanakorwo na vice presidents Mudia Wori na ari angi no tuigue giikaro kia andu tacio mantongoretie bururi uyu no hindi ria wari mwega maikarite the magatuonia njira tondu ndiwe nike ni twatĩire ateti muno na ndirona ateti magituteithia ni tucokei na kuria ona Biblia ni twirite ni atuhete andu aria magwo no ko magitutongoria apostles no apostles matigithire maundu-ini mangi muno aria o mekinyeire ri ni matuhe utongoria ni matuhe direction na tucokerere Ngai witu na marathi kanitha tatigani kuona mururungano uri ugukorwo kuo gutire thakame gaitika gutire mundu ugakuira marurungano-ini macio na handu hagukua gatheti kana federal ni magakuona kirikaniro mauge turarugama na Ngai witu na Ngai no akarugama nao. Alright, thank you muno. Ni uraiguikana weekend anga kihunjio ni kiraingirire muno. Ni kiraingira tondu riu ri ciana ici na kugia na riri hingo ciothe twanathie ugwati-ini ri twauma kuo ni twaguo tukeyuria ciuria ni atia tugeka rucio tofauti tutikanekore mutego-ini ta uria wikuo tutariu ri twina atongoria marauga uhoro wa 2027 ari angi marauga ni kuhuranira ithuri kai tutangiuria kai atongoria matangiuka hamwe mayuria atiriri niki tungikira bururi tiga gwetera 2027 kuringana na uria kuhana bururi ri inyue economic experts kuma mwenya oregani aria me thirikari-ini bururi uyu nduri handu hega ithuothe turi irima tuticokanire hamwe ni atia tungikira bururi riu ti 2027 riu nigetha tuhonokie njiaro iria iroka uguo hindi ria andu aya megucokanira mahwa-ini ta ni maraturirikania the need ya gukorwo na a certain species of leaders ti andu othe mangienda gucokanirira tariu hari mundu urona Rigathi wa Gachagua ni muru tondu ari opposition hari mundu urona Dr. William Ruto ni president no hari andu mangi marehe hamwe metha-ini hari andu mangituma mecenjania meciria ti undu wa githurano gia 2027 tati ni undu wa bururi uria uhana muthenya wa umuthi kiuria hihi kiria itoika ni kiria njane kana ni turi kinya handu ta hau ni tugukinya tondu nyona rimwe tari ni tuthiaga tukagia na desire but rege undu ucio gukinyanira ni ta kwambata kirima niguo tondu riu ukoraga aria riu mari utongoria-ini ni marona nio magirwo ni gukorwo kuo na makaga kuheana space ni ndakenire ni hindi rutwe kugucia mundu ugwitwa Raila Amolo Odinga magaikarania makaraniria ri hau ni honekaga hakamba kagia thayo bururi ukagia na peace tondu ona micii gwitu hindi amurahitania na mutumia kana na ciana gutiri undu wa bata mungibanga mucio ucio no wagia na thayo ukagia na kanya ga kuria murutwo ura performete atia last time haha ugubatara nikio ugubatara nigetha next time ugakire result njegega no hindi iria gutari thayo maundu ta macio matingioneka riu na thaa ici no turahoya ona aya marahitania tondu no kihuhukanio kiria gikuri kuria Meru andu ni maikare thi maranirie kai tugutura haro na bururi uyu ni witu na ciana iria cie thutha witu ni iratubatara na ni ikoria Kimani hindi iria wari kuo ri niki we wekire ni itemi ririku wanyitire guthondeka to kuga ni kuru gwathuka twirorere ni tondu ni guthukire. Haya, reke twambe tumurike rugano rungi rwi haha uguo na tugucoka thutha hanini mwiroreri wa Kameme TV ro ngatheti-ini ya The People Daily na kuri na aria makihonokire ikuo kana mahonokire hindi ya mirurungano no amwe ao ni maumire na gutihangio nguraro na ngima miturire yao gicenjia mundu ringi ni athire thibitari agikora ati ringi ni ekurengwo kuguru kana undu ta ucio na andu aya ni makoretwo metereire gukorwo makirihwo ni thirikari tondu President William Ruto kuringana na rugano ruru na noguo gwakire ni ati ni eranire ati family ciaria othe mahutirio hindi ya mirurungano ni magukorwo makirihwo ni thirikari no undu ucio utigarite uria okiroto na mwihoko wate maundu maya ni marikinyanira tondu gukinyanagiria no muthenya wa muthi gutiri undu uri wonekana kuma kuri thirikari na no gukira kunene muno gukoretwo gukiretwo ni atongoria akiuteti matongoretio ni President William Ruto na riu family ici ni cirakiuga ati ni mabati ni gukorwo makirihwo ihinda-ini ta riri uguo bururi urakiririkana na njira nguhi muno Kimani niguo tuingire rugano-ini rwa muthemba ungi family ria president ekuga ati ni andu ta ni mekurihwo magacoka makaga kurihwo ri
kweli mwihoko no guthie na mbere na guikara he president mwihoko ucio ni ubataire kuri marimirwo gukira uguo hana tondu tha ici ukiihuire ria ona ndurakioneka hari uragikurira ni erega guthie mahoya ma gutongoria bururi na akihoya muhera kuri Gen Z ciaya na akimera ni mekuheo compensation no riu thutha wa gweterera ihinda inene ri ni magire na kimako tondu thutha wa mwanake ucio gwitwo Ojwang arikia gukuira thiini wa station ya borithi we ni ararihi ithe ni araheirwo compensation no ucio ni undu urekire ica ikuhi nao aria magurarite hau kabereri nao aria ciana ciagirwo na gukiriga kwirwo gutiri abductee utari uracokanirio na family yao ri aria magire na makiagwo nginya miri yao ndiri yonekana ri nacio matete ciega ciao ri nacio mena biru cia thibitari nginya muthenya wa muthi no harambe mareka ri o no ukumarora niho urakora Gen Z ni maroria ciuria na nginya hindi ria urona meyumiritie angi mundu ndathia na crutches thaisha rathi na crutches ungiarathi na wheelchair angi ona matiumaga nyumba ciao hari urakora ari makanika niwe wakoragwo akirora nyumba yao hari muiritu wa rutaga wira wa mitoka garage ugakora andu acio miturire yao ni ahitanire ni agarurukire mwihoko uria mari naguo ni wagire haria mathiaga kwetha umatho riu matihotaga muthenya wa umuthi magakiuria uyu wa compensate muthenya wa ira ri ahituka aria marari raini-ini mbere ri ni atia gwathie tugakihoya President William Ruto to niwe weranire ciraniro icio niwe wina maundu mothe ma wathani thiini wa bururi witu wa Kenya ni atigirire ati ndumirio aheanire kuri Gen Z na aciari yao na aria magurarire ni matuika compensated tondu niguo ona Raila Amolo Odinga hindi matuikire akunyitana thiini wa thirikari no broad based niguo marikanire ati aria magire nguraro ni megutuika compensated. Okay, uhoro ucio wigie Raila wina miena iri we kuingira thirikari-ini ihinda-ini ta riu tondu ndaigua uga ati aingirire thirikari-ini thayo ukigia no amenya agiuka kuingira thirikari-ini ona tiwe wari na thina wa we ndari na thina actually Gen Z ni mamwirite we daddy babu kando ithuireke tutongoria maundu mati maku mati mario murekagira thaburia mutwe aca ma ni tofauti no ngirora makiuga ni tofauti ri ni no ngetikania nao tamwe wari nero ni muciari ukugera hana no warora ri gacia kau akwira ukugera ni maana kagera no method ya iri arahuthira ri ukona ta beta kaik wewe na gacira hihi gakando hihi ni hegubatara hagie na gukomukiaraniria nigetha we akuonie njira nguonaga ni ndu eno nayo mwire atiri this one is faster na it's techno savvy ukona riu Gen Z ni merite Raila Amolo Odinga ni mani ukoretwo ugitongoria maandamano no riu thwe turenda kumatongoria na njira ingi ya mwanya no ngirora ndiari ya kawaida tiri ya Raila Amolo Odinga hau kabere tondu kuringana na uria ndumiriri no yathiete na maandamano macio magithiete ona hau mathirire no ngai wagitumire mathirire hau to kon mathiathire na hau kabere tutiuria kungiaumirire ni ngatho muno na ni tuguthie na mbere na kumurikana na riboti icio na maundu uria maguthie mahanikite kuma mothe guthie uguo nginya muthenya wa gatatu riria gugitanyitwo gwakorwo na kiririkano kia mirurungano ya Gen Z ya mwaka muthiru. Reke tumurike rugano rungi rwi haha thiini wa karatathi gake ri ngatheti-ini no ya People Daily na rugano ruru rurauga ati riu thirikari ni hotete gukorwo yunganitie ciringi bilioni 120 kugerera mbeca iria a Kenya aria mandikitwo marengagwo mishara-ini yao kuma riria thirikari ya ruguririe kana yarehire igoti ria gicunjĩ kia 1.5 harĩ igana kiria a Kenya aria mandikitwo marengagwo mishara-ini yao thirikari ni kihotete gukorwo irogotete mbeca icio ndagikorwo ndacigweta ciringi bilioni 120 na rugano ruru kuringana na uria rwandikitwo rukauga ati kuringana na mwandiki mukaru wa ministry ya nyumba niwe Charles Higa ni ati ciringi bilioni 90 hari icio ni cikoretwo cihuthikite hari gukorwo mihang'o-ini ya waki wa nyumba guku na kuria ni tuonete President William Ruto akiruguria tabarira cia waki wa nyumba haha na haria na koguo Higa agagitariria kauga ati gukinyeria riu kuri na nyumba 200,000 iria cikoretwo cirikite gwakwo na 148 nicio ciragethie na mbere na gwakwo kuringana na ministry no
no ningĩ gũkĩrĩ ona ciũria cikĩgemainie na mbeca iria cirarogotwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani. Rũhonge rwa ndari mwaka mũthiru nĩ rũraheanire riboti yegemainie na industry kana sekta ya waki wa nyũmba, na kũratuĩka atĩ mwaka-inĩ ũmwe mũthiru nĩguo waki wa nyũmba ũracokire na thĩ thĩinĩ wa sekta ĩno, na mũndũ no ende kũrigwo atĩrĩrĩ, kũraumĩra ngũrani atĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩrarogota mbeca cia gwaka na kuona gũkũ o rũhonge rũngĩ rwa thirikari naruo rũkauga industry ya waki nĩ ĩracokire thĩ, haha gatagatĩ tũrorĩra ha? Thirikari nĩ ĩrahota gwaka tondũ nĩ ĩrahota kũrogota kĩgĩna kũrĩ mũingĩ, especially andũ arĩa mandĩkĩtwo. Nĩ ũrakĩigua ũhoro wa payslip 1.5 level ĩno no igua ĩrakĩ affect mũndũ wĩna payslip yake na ndararengwo atĩ no ũrathi kwĩrutĩra, irakorwo erengeirwo harĩa arengerwo mita-inĩ. Rĩu gakora thirikari ĩkĩrĩ na hinya ũcio na mayũ macio, na nĩ tũrakena tondũ nĩ ũrakĩona mbeũ njĩthĩ hihi amwe nĩ maragĩkorwo magĩparticipate thĩinĩ wa waki ũcio. Ona nĩ ndĩrakĩonire nĩ marethwo magatwarwo kothi nĩgetha certificate, no ũkore plumber no ndarĩ certificate, magĩtwarwo kothi nini nĩgetha mũndũ agakĩgĩa na certificate agakĩheo wĩra kũndũ kũu. Mbeũ njĩthĩ nĩ marona mĩeke ya mawĩra magĩaka nyũmba icio, no haha wauga atĩ ona sector ĩno ĩngĩ ĩkoragwo na waki wa nyũmba nginya the private sector rĩ, waki wa nyũmba nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩkĩ ũrakora indo cia waki cithiĩte ciambatĩrĩte, hinya wa mbeca wa kĩmũbuko wa mũndũ o wothe wĩna bata wa gwaka nyũmba nĩ ũthiĩte na thĩ. Na nĩguo waigua andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, tigai gũtwakĩra nyũmba, tũhei ũhoti wa gwetha indo, tondũ twĩ nacio nĩ tũkũhota kwĩyakĩra nyũmba. Ũgakora tarĩu nĩ tũkoraga andũ arĩa mathire wĩra na gũkũ nja US na kũrĩa kũngĩ nĩ matũmaga mbeca mũciĩ makĩrwo, mũthenya wa ũmũthĩ matiratũma tondũ thogora wa gwaka gũkũ nĩ ũkĩrire njano. Ũguo nĩ handũ habataire kũrorwo mũno. Nĩ tũrakena nĩ ũguo marathiĩ na mbere na affordable housing na cietwo affordable. Bwana Kĩmani niĩ ndarakarire mũno mwaka mũhĩtũku, mwaka ũrĩa twarĩ na mafuriko rĩ, mwĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Mũiyũro wa maĩ kana mbura ya munĩko. Ũgakora atĩrĩrĩ, he bamĩrĩ ciarutirwo okorwo nĩ kũrĩa Slamu-inĩ, ciarutwo Slamu-inĩ ciatwarirwo Karĩma, handũ he Karĩma, handũ maikaraga, handũ ha maikare nyũmba njega magaikara rungu rwa hema kana maratathi ma nylon, na kwĩna nyũmba cia affordable housing ciakĩtwo itũra rĩu, maregete kũrutwo kũma affordable housing kai ciakagĩrwo. Reke tũgĩe na maũndũ marĩa tũreka mena ũguni kũrĩ bũrũri na ũguni kũrĩ andũ a bũrũri, na to kũgunaga andũ arĩa mena ũhoti. Aca ndĩrona hena mũtaratara ũratarĩrio nĩ Hinga atĩ ona mũndũ ũrĩremagĩrwo hihi nĩ kũrĩha rĩ, nĩ maraheo mortgage mũndũ tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩcontribute 1.5 level ĩno rĩ, we nĩ araheo advantage atĩ no aheo mortgage at a cheaper rate, kona nĩ maraheo na 6%. Ũguo gaka nĩ kaũndũ kega nĩgetha rĩrĩ tũtigatuĩke no gũgĩaka tũragĩaka, na nĩwona iroya mĩaka 13 ũtanakĩrĩkia, gũtigatuĩke no gwaka kũrakwo, no ciakinya nĩ kuoywo kana kũiyũkio. Arĩa maraiyũkia tũtiramona, kana ũgakora ta rĩu kũrĩa gwitũ Kivumbi-inĩ nĩ gwakirwo nyũmba na nĩndĩraiguĩte kwĩna inegene, andũ a Kivumbi-inĩ marauga gũtirĩ no ũmwe witũ tuonaga agĩikara nyũmba ĩyo. Gũgakĩriga nĩ etwo affordable, no arĩa meku matirĩ marahota ku afford. Tũkũria arĩa mararũmbũiya maũndũ macio matongoretio nĩ Hinga magerie kũrora atĩ waki wa nyũmba nĩ ũthi na mbere na nĩ ũreka wega nĩ kũndũ wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra, no reke tuone ũkĩguna mũingĩ. Mũingĩ warĩkia kũgunĩka, gĩkeno kĩu gĩgũcoka na mĩciĩ, na mũndũ na gĩkeno nĩ ahotaga kũbanga maũndũ mangĩ. Alright, no ũhoro wa gũgĩthiĩ na mbere na hihi kuona ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ mathiĩrĩire, nĩ gũkoretwo na guoya kana hihi waki wa nyũmba nĩ ũrĩcoka gũtuĩka kĩrĩa na gĩthũngũ gĩtagwo white elephant, tondũ ciringi birioni 120 ti mbeca nini. Nĩ tũbatiĩ kuona bũrũri ũhana ta construction site. Exactly. Na ruo rũhonge rũrũ rwa ndari rũrauga construction nĩ cokete thĩ. Gũbatiĩ gũkorwo atĩ tarĩu o ũrĩa irathiĩ na mbere na kuongerereka kũrutwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtararengwo thaa ici, twagũtukuona nyũmba cikĩambatĩra, o ũguo ũrarengwo cikambatĩra, o ũguo ũrarengwo cikambatĩra. Tũcoke tuone atĩrĩrĩ, nĩ ciarĩkia gwakwo, ũiyũkia wa nyũmba icio rĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa megũkĩiyũkia nĩho megũcoka gũgĩcokera mbeca na mahote gwaka ingĩ nyingĩ. Nĩ tũheo mũtaratara ũcio atĩ mbeca nĩ mwaruta kiasi gĩkĩ nĩ ciaka nyũmba ici. Tũtigagĩkorwo hena mahoro ĩ, mbeca ici ciakĩrutwo citiragĩthiĩ mĩako-inĩ ciothe. Alright.
nä ngatho må no reke tå thiä karatathi ga gatandatu karatathi ka mũgwanja hau hakĩrĩ na ng'ano cigana na cigĩtarĩirio oro ngathĩti-inĩ ĩno rũgano rũrĩa ndĩrenda tũmũrĩke nĩ rũgano rwĩgĩmainie na ũrĩa kũrĩa gĩikaraga kũrĩa weekend kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru na nĩ kaunti ĩronekana nĩ ĩrakĩgucĩrĩria ateti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua arakĩambĩte hema yake kũu thikũ ithatũ na aragĩthiĩ thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge kenda akĩgeria kũiguithia mũingĩ na kwarĩria na kũgeria kwenderia agenda ciake cia maũndũ matiganĩte President William Ruto nake no arakĩrĩ kũu mũthenya ũmwe kĩgomano-inĩ kĩa arĩmi a iria nake arakĩgeria o gũkĩiguithia mũingĩ wa mwena ũcio na nĩ kũronekana kana kũringana na rũgano rũrũ rũrĩa rwandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily nĩ atĩ kaunti ĩno ya Meru ĩrĩa kũringana na IEBC ĩrĩ na kura ciandĩkithĩtio 772 na 139 ya gũgakorwo nĩ kaunti ĩngĩonekana ta ĩngĩcenjia moimĩrĩra ma kura ũrĩa cingĩkorwo cihana na ĩno nĩ kaunti ningĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo mũno tondũ nĩkuo kĩhumo kana kĩrĩa tũgĩtaga stronghold ya mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki kaunti ĩyo ya Meru Tharaka Nithi na kaunti icio na gũkorwo Gachagua akĩonekana taragĩire na kwamũkĩrwo na njĩra njega thĩinĩ wa kaunti ĩyo na hihi kũringithania na Kindiki ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ena uge kũu gũgatiga ciũria cia Kindiki arũgamĩire ha na noteti harĩa ũrũgamĩire ndiũĩ icera rĩrĩ warĩthũrima ũrona atĩa niĩ nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa atongoria maracoka kũrĩ mũingĩ wao ũguo president arathiĩte Meru na ithuĩ andũ a Mount Kenya especially rĩu kũu aragĩthiĩte nĩ Mount Kenya East tũkagĩa na mweke tarĩu tũikarĩte twĩ nja wa thirikari tondũ rĩu ũrĩa warĩ wagĩtũ representaga thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ Rigathi wa Gachagua amu nĩ acokire agĩkĩgarũrwo na mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki hĩndĩ ĩrĩa tũraigua thirikari nĩ ĩrageria gũtũkuhĩrĩria tũkamenya twĩna mweke ũmwe wa kwĩgĩra na kĩgĩna zaidi kana wa kwĩgĩra na mĩeke zaidi thĩinĩ wa thirikari amu hĩndĩ ĩrĩa ũrageria kũihwo kana ũrageria kũgucĩrĩrio tiga kũigũtha gĩthũri na uga wewe gũikara na nja geria gũthikĩrĩria aya moka na ũhoro ũrĩkũ nĩ marĩkũ tũngĩhota kwĩgĩra nĩ ũndũ wa ndũgũ ĩno marenda tũgĩe nayo njerũ tondũ nĩma ũngĩona president agĩcoka Mount Kenya na akĩingĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Meru nĩ wamenya merĩga kũingata gavana mũndũ gwĩtwo Kawĩra Mwangaza rĩu kũu kũhana gĩtumĩro kĩa ũteti hĩndĩ ĩrĩa president egũka kũu tageria inyuĩ andũ a Meru tageria kũmũkuhĩrĩria na mũmwĩre atĩrĩrĩ twĩna kĩna thĩinĩ wa thirikari ĩno ũngĩtũhe kĩngĩ kĩingaingĩ no tũkene na no tũgũkuhĩrĩrie ĩyo no njĩra ĩmwe no rĩu ngucanio ĩno rĩu ũrona ĩkĩgĩa haha mũno rĩ nĩ gatagatĩ ka Rigathi wa Gachagua ũrĩa warĩ deputy president na rĩu mũndũ gwĩtwo current deputy president mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki tondũ o mũndũ no arageria kwĩgĩra na mweke wa fuasi mwena-inĩ ũcio wakora mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua Akenya rĩ kana generally binadamu nĩ mendete harĩa hena njamba rĩu Rigathi wa Gachagua nĩ eyumĩrĩtie na akoneka nĩ njamba na nĩkĩo ũrona nĩ arahota gũbuatwo nĩ andũ aingĩ atĩ nginya angĩ matuĩka nĩ marahetwo mbeca mamũhũre na mahiga arĩ ona ũcamba ũcio Gĩkũyũ ndona twendete gĩtonga na tũkenda njamba rĩu ĩno nĩ njamba na bũrũri harĩa ũrĩ thaa ici rĩ nĩgetha tũgĩe na mũndũ ũratũkaĩra kana ũratũkinyũkithia rĩ njamba nĩ ĩrabatarania na nĩkĩo ũrona nake Kithure Kindiki akĩgeria kũingĩra iratũ-inĩ iria cia mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua onake no arageria rĩu kũgĩa na ũrũme ti ta ũrĩa ararĩ na hau kabere nginya mũmwĩtage atĩ ena soprano rĩu no ũrũme wake ũhana ta wĩ Twitter-inĩ rĩu nĩ arathiĩ kũmwĩra mũnaona nitapambana fire kwa fire kaingĩ tarĩu thĩinĩ wa icera rĩrĩ rĩ ndĩronire mĩhwa yake aramenyugutagĩra kũrĩa nenda-inĩ na gũkariga atĩrĩrĩ tondũ nĩ arauga atĩ ihinda rĩa kinya nĩ kũrĩkorwo na njĩra ya kũng'ethera Gachagua kĩũteti nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ etereire ndigwĩciria Gachagua nĩwe wĩna thĩna Gachagua nĩ kũ-represent represent the voice of the majority Akenya mena makaya meho makirĩte magakena nĩ ũcio ũrahota kũruta mũgambo ũcio ũkaiguĩka ti atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe ũkuĩte makaya nĩwe ũkuĩte ruo nĩwe ũronekana ta angĩkinyia ndũmĩrĩri itũ harĩa yagĩrĩire nginya akahana ta no ũngĩhonokia rũrĩrĩ harĩa rũrĩ thaa ici ũguo
andu ni matiga gukua Gachagua uru ona bona Kindiki ni atige kuona Gachagua tari kwihia rehia ena musukumo wiho wa andu tondu gutangire Gachagua muthenya wa muthe kirima ni kingira inaina uguo ni kiraigwa gigikena kina mundu ta Gachagua urahota gwikia mugambo wao no ngakiuga ona makimenyere miario nigetha tigatuike miario ria mangikiaria ri ni miario ingituthura ngui ni miario ingituthura rumena ni tugie na njira ya guikarania na njokerere o ringi bwana Kimani hindi ria turageria kuihwo keri hindi no turacerwo ni President William Ruto ni tumuyukie na tumenye ni kingi angetuongerera ihinda riria ringi ritana kinya. Alright, like riu tumulike gatheti ya Daily Nation tugithii uguo tuthiite na mbere thiini wa ikereka riri ria kumulika gatheti na urito uria uhetwo munene kana uhoro uria uhetwo urito munene muno thiini wa gatheti ino ni wigimainie na budget iria irakorirwo ikigairwo Thingira wa Iregi niguo ikorwo igiakwo weru kana ikihakwo rangi na maundu mangi ta macio niruo na ruthiomi rwa githungu itagwo renovations na kuringana na gatheti ino ciringi milioni 890 nicio ciraheanirwo cia gukorwo Thingira wa Iregi ugiakwo weru na rugano ru ni rutaririo thiini wa karatathi ka 7 gatheti ino ya Daily Nation na rugatariria na njira njega uria guko ikoretwo kana uria kuma riria President William Ruto akiingirire thiini wa wabici mwaka wa 2022 Thingira wa Iregi ni ugikoretwo ukihana ta construction site kana kundu kwa miako tondu ni gugikoretwo na maundu maingi muno maragithie na mbere kuria Thingira ino Iregi ni kwirigita gukorwo kwina urugari muingi muno ona mwaka muthiru riria kwahanite ta kurenda gucenjio uria Thingira wa Iregi ohana na amwe magakiuga ati hihi Thingira wa Iregi uria wagiakitwo kumoro haria gabere noguo wagibatie ni gukorwo wikarite no kuringana na rugano ruru ni rugitariirie budget ino ya ciringi milioni 894.9 uria cigukorwo cikihuthika wakini wa Thingira wa Iregi guku Nairobi na Thingira wa Iregi munini thiini wa county citiganite kuria Githumo na Ikuru Mombasa na kundu kungi na gugaitaririo na njira iyo mundu gwitwo Kimani wa Kimani ndageria gutariria na njira nguhi ni rugano rutamburukitio na njira ndaya muno ni gatheti no ya Daily Nation karatathi-ini kau ka 7 no riria ciringi milioni 890 cigutwarwo hari uhoro wigie renovate State House o riria ringi kwina makaya ma maundu mangi ni ona ta priorities turate capitation ya mashukuru cina shandirira rugama wega kwina makaya priorities cia thirikari ni batie gukorwo ikirorwo na njira njegega tondu riu ha ndona ino ndamihanania na mukami ena ng'ombe ndiri na gia kuria no ni arenda kumiakira njuku miohe kamukanda miohe haria handu rwembea-ini umikamire ho handu ha guthi kumiakira njuku na ndiri gia kuria amba umigurire gia kuria nigetha one kiongerereka ria ciringi ici ti mbeca nini milioni 900 ni mbeca cingihuthika na maundu mangi ma bata kwa ihinda-ini riri na president no ega gukorwo na nyumba ya kifahari na tungihota ku renovate State House ino ya gwitu Nairobi ya guku headquarter Nairobi ire ici ingi no cieterere nigetha mbeca ici imwe ni cia mbeca guthie maundu-ini maria mangi ni ho rakora andu ni maroria kiuria ne hihi advisors athino wa thirikari ino tondu advisor agi advice mbeca cihuthike wakine hindi iria ciana citu iraga capitation thiini wa mashukuru hau ni aratuhitiria angikorwo agitengerera gwaka na madagitari no kugoma maragoma arimu matire na mbeca cia kuigana mieke ya mawira ndirathondekwo Gen Z ni wacio mario mirurungano-ini tondu wa mieke ya mawira na gukorwo gutari na industries kana wewekezaji thiini wa bururi witu wa Kenya ni twagirire turi prioritize na niho igwa kwina ritana ni tucemania iru ukai riu tucire ukai tucire aria me thirikari-ini metikire guikara thina aria matari thirikari-ini muingi wa bururi wa Kenya ahunjia arimu mundu wigatu murathi mundu mugo ni tuikare ithe tucie let us have a conversation tondu bururi witu nduri handu hega tuirima ithuothe na ngihoya hindi wenge bwana Kimani tondu tuirima ithuothe gutigagie na turoka guthikwo tuirima na turaitirwo tiri
reke tĩri waitĩrĩrwo ithuothe tukahehanĩrĩra tukinyangĩrĩre tĩri ũcio tutekũrangĩrĩria ona ũmwe witũ rungu witũ tĩri ũcio tũthiĩ tũũrangĩrĩire nginya twambatĩre igũrũ. Alright. Yes. Oro thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily Nation harĩ na rũgano rũngĩ rũkĩgĩmainie na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩthiũrũrũkĩirie ũtonga wa ũrĩa warĩ president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Emilio Mwai wa Kibaki, na gũgagĩtuĩka atĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Othaya Mary Wambui nake nĩegũgĩkorwo kana nĩetĩtwo nĩguo akorwo nĩakuruhanĩtio na cira ũyũ na njĩra ĩngĩ na igoti no rĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩthuthuria nĩguo gũkĩmenya ũhoro wĩgĩmainie na ũgai na ũgai wa ũtonga na mũigana wa ũtonga wa ũrĩa wakĩrĩ president wa bũrũri wa Kenya Mwai wa Kibaki, ũhoro wĩgiĩ ũgai wa indo rĩrĩa rĩngĩ mwena indo agĩkua mũndũ ũgwĩtwo Kimani nĩguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ na ũrugarĩ na mũno mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ mau makoraga Gĩkũyũ-inĩ nĩ gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno na nĩ hĩndĩ ya mũndũ arĩkia kwehera family-inĩ nĩ tũgĩe na kũgarũrũku nĩgetha tũtige maũndũ maya nĩ marehaga thoni rĩmwe ũgakora mũndũ ararĩ ho ararĩ na ũtonga wake no hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kwehera rĩ andũ magakorwo makĩruta na nguo mbere ya mũingĩ nĩ magĩe na njĩra ĩngĩ ya kwaragĩrĩria maũndũ ma succession thĩinĩ wa family na makĩria mũno mũthuri tondũ athuri mũno nĩo makoragwo makĩkĩra mataindo atanarĩkia kwehera agakorwo anyitanĩte na family yake makaragia maũndũ ma nĩgetha tũtige kuona ta Gĩkũyũ gitũ tarĩ okĩo kĩanĩkagwo atĩ mũthuri ng'ania Mũgĩkũyũ arĩkia kũhurũka nĩrĩo kũreyumĩria andũ makakiuga kĩna gĩarĩ gĩakwa kĩna gĩarĩ gĩakwa maũndũ maya reke tũmaiguage na andũ angĩ no ti rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Okay, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ngathĩti ya Standard onayo no ĩkĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa makĩandĩkĩtwo ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno nĩ arĩa macokire gũtuĩka athigani gĩkundi kĩa mumo wa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arakĩonekana akĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno haha akĩrĩkana atĩ nĩ acokire gũtuĩka mũthigani wa mbeũ njĩthĩ na maũndũ marĩa atũrĩte arũĩrĩire mĩaka mĩingĩ nĩ acokire kũmaitĩrĩria maĩ thutha wake gwĩtĩkĩra kũkũmba thirikari ya hamwe na President William Ruto thutha wa mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z o rĩrĩa Gen Z mamũrĩtie atĩ ambe eyeherie nĩguo mahote gũkorwo makĩrũĩrĩra ihoto ciao. Ningĩ gũkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ angĩ arĩa marakĩmũrĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno arĩa makĩonekanĩte gũkorwo marĩ ũthiũ wa mĩrũrũngano ĩno matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kasmuel. Ngathĩti kwanja he kaũndũ ĩramũtarĩria ĩkamwĩta akĩrĩ mũndũ wa mathuti na nĩagĩcokire gũkĩrũga Gen Z rĩu nĩ rũgano rũgĩkuruhainio na maũndũ marĩa tũgũkĩarĩtie makĩgĩmainie na mĩrũrũngano ya Gen Z. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Kimani ndĩenda twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũrĩ o nawe na nĩ tũgũkorwo twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Alex Mwathi nĩguo tũmũrĩke maũndũ ũrĩa marakĩhanaga wikendi kũrĩa Meru na maũndũ mangĩ na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere wĩgariũrĩte. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ngatho mũno nĩ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ. SK Nyuthe nĩ ngatho kuma kũrĩa Kayole Central Ward. Elijah Kimani wa Kandarani asante sana nĩ ũndũ wa gũgĩikara ũkĩrĩ mũtambo-inĩ. Peter wa Gacocho kũrĩa Kĩgumo asante sana. Kamau Msenangu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ kũrĩa na ũrakiuga ũtũmĩrwo condolences nĩ ũndũ wa mwarimũ wa thukuru ya mũthingi ya etagwo Nyokabi wa Ngotho nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake mwarimũ Peter Ngotho. Tũkũrĩkĩria hau nĩ ngatho mũno thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ na no nyende hihi kũigua ni waku mwĩroreri wa Kameme TV ona tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ ũteti ũrĩa ũrahũrirwo thĩinĩ wa kaunti ya Meru kiumia-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ũrakũhe ndũmĩrĩri hana atĩa ya kĩũteti. Nĩ ũrona Gachagua ta kana nĩ ona Kindiki ta kũhota gũthukania na Gachagua ũteti-inĩ wa kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Twarĩrie Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ witũ wa Facebook nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.